Dhahabu Land Limited aya ni endia mehotanĩire akwendia ng'ũndũ cia kũndũ kwega, ng'ũndũ cia ma gũkũ ndũkaigua rĩera rĩkĩendio, na ng'ũndũ cikĩrĩ na maratathi mothe marĩa makoragwo magĩbatarania. Na itanamba kũmũrehe akũgeithie na atũhe ndeto cikoniĩ Dhahabu Land Limited, tareke twambe tũigue amwe a arĩa manegĩra ng'ũndũ, manegĩra tĩri kũhetũkĩra Dhahabu Land Limited. Nĩngenete mũno nĩ kũigithia na dhahabu. Nĩndĩrakena gĩkeno gĩtarĩ mũico tondũ rĩu nĩndagĩa taitũ yakwa. Arata akwa arĩa ndĩhagia nĩndĩmarĩhagia ceci, andũ a nduthi nĩndĩmwendete mũno tondũ nĩ inyuĩ mũnyandĩkĩte mũnjĩtaga mama kauti. Rĩu ndĩrenda mũke tũnyitanĩre, mũke mũigithie gwa dhahabu. Dhahabu warĩha ũkainũka na taitũ na nĩ wendo. Rĩu ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, kĩingĩ. I like that. Ate arena gĩkeno kĩingĩ. Kamau wa Dhahabu, geithĩka na karibu sana. Thengi mũno, ndagĩthĩka mũno, na ndĩracokeria Ngai ngatho. Na ndakena mũno nĩ gũkuona. Yes. Karibu sana. Mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ ũngĩkorwo na kĩũria namba ya SMS 22488. Kũu nĩ kũmũtumia ũcio ararĩria. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia mwĩroreri wa Kameme wa Inoro rũcinĩ. Karibu sana. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tũkoretwo ũigithia-inĩ wa mĩgũnda mĩaka 4. Na ũyũ nĩ mwaka witũ wa gatano. Na mũthenya ũcio mũtumia ũcio arauga ngemi. Kwarĩ mũthenya wa 30th last month. Twena kĩndũ gĩtagwo Dhahabu Investors Day. Twaheana yarĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Sport Club. Twaheanaga taitũ makĩria mataitũ ndindi 2,000 na 500. Nĩ tondũ wa aigithia arĩa maigithĩte kũrĩa mwena wa Nyanyuki, kuma Sky Garden Phase 2 nginya Phase 6, na arĩa maigithĩte kũrĩa mwena wa Dhahabu Prince kũrĩa mwena wa Matu. Kwa mũthenya ũcio nĩguo twarũrũnganĩtie aigithia arĩa maigithĩte project icio magacamania. Na twina igongona rĩthaka mũno. Twahiria andũ taitũ deed na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩthaka mũno na kĩndũ gĩkoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno ta mũndũ agũrĩte broti yake na agacoka akanyita taitũ deed yake. Kuna customer mũtwararagia nake mũthenya wa ira anjĩra no kũrĩra arĩrire. Nĩ kuona taitũ kuna gĩkeno tondũ mũgũnda nĩ taitũ na kwĩna gĩkeno gĩũkaga tondũ wagĩra nĩ wegĩra gacunjĩ kamwe ka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ gĩkeno gĩkoragwo gĩkĩnene mũno. Yes. Good. Tareke tũke harĩ akoneta kũu Nanyuki kana kũrĩa mũkoragwo na mĩgũnda ona kũu wagweta Matu. Yes. Mĩgũnda ĩno inyuĩ mwagũra rĩ kana muoya kuma kũrĩa mũkĩmĩrutaga rĩ, he ũndũ hihi mũmĩkaga nĩgetha customer agĩcoka gũka? Wa mbere tuta Dhahabu Land Limited, our main agenda to kwenderia andũ brot peke yake. No nginya make sure mũigithia ũrĩa ũraigithia hau rĩ niona value ya mbeca ciake. Koguo ngonta kũrĩa mwena wa Nyanyuki rĩ, tuoya mĩgũnda ĩrĩa tuoyete kũrĩa mwena wa Nyanyuki rĩ, twambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence nĩ tondũ wa mũigithia ũrĩa ũroka na ndakaigithie handũ angĩte mbeca ciake. Gũtuĩka Dhahabu Land Limited to make sure mũigithia wothe ũraigithia no nginya tũkwamba kũmwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence tuta kambuni tũgathiĩ gwa CID tũgeka maũndũ macio mangĩ mothe tũgeka search ya photocopy ya ibandĩ cia andũ arĩa ene mĩgũnda ĩyo tũgeka due diligence kuma mũndũ ũyũ na mũgũnda ũyũ rĩ waumĩte kũrĩ ũũ na kũrĩ ũũ na waheanĩte nĩ thirikari ũhana atĩa. Twauma hau ũguo tũkoya mũgũnda tũgatura barabara tugeka kĩndũ gĩtagwo perimeter fence ya thitima. Tugacoka twauma hau tugeka perimeter fence tukagrade barabara tugeka mĩgũnda ĩyo beacon na tugacoka tugeka kĩndũ gĩtagwo solar street light. Ati ona ũngĩgũra brot ĩyo ũgwaka o immediately. Koguo na nĩguo tugacoka tuka make sure atĩrĩ mũigithia ũcio ũroka kũigithia hau rĩ niona value
ya mbeca ciake to mugunda tu agura ona angibatara kwendia rucio kana rucio rungiri bei ni yeka ati ni ya babatira na handu othe tuingiraga twita Dhahabu Brand Limited ri tumikaga sure handu hau area yo ri ni tuongerera value ya mugunda na ya migunda na bei igacenjia na riu barabara ino mwathondekera ri mwamianjia kuma haria ramiere kana muguthondeka barabara tukwambia kuma oko hoti na access road kuma main road tugutura barabara ngina haria mugunda ki ucio ri tocoka twairiga mugunda ucio ri niguo mugunda niguo no nginya uhe mundu haria ringiro ria broti yake barabara cia kuu thini tukacigrade kumwe tugekira maram na kuria kungi tugekira cabro few project ciganona niguo tuhe muigithia value ya mbeca ciake na agioka guikara kuu ri ni amenya ndanaigithia handu hatagukura yes good riu mukamwenderia atia mwikite maundu macio mothe kukurigana takauna mwana wa Nyanyuki ri thaisi bro turacide ciringi 200 tuna Feather Ridge phase 2 turamede ciringi 200 ma 30 haya tukiari uhoro wa Nanyuki ni hihi iyo ni town iri ko hakuhi niki hakuhi na mugunda uyu murendia 200 ogo nitakure mwana wa Nyanyuki ri kure mwana wa Nyanyuki kuna Nanyuki town ni kilomita 15 kuma Nanyuki town that's number 1 number 2 we are just opposite Orpajeta Conversancy toma Orpajeta kuna Segera Ranch oma Segera Ranch kuna Babu Manki ikoro hau ya Manki na kuna Adomara develop golf course naguo ko mugunda hari hothe tuthia kugura mugunda tuta Dhahabu Brand Limited turoraga atiriri ni project iriku cienda kwandatiko kana ci on process ugira barabara ya kuma Muruti kuma Nyanyuki guthire Muruti ri ni irekirwo rami haya wauma mugunda itu guthi haria Samuel to academy ya kagori ni just few meter ni just 1 kilometer kuma haria Samuel to mugunda witu haria ri kina haria Samuel to academy rako kutumikisha sure haria mugithia roka kuigithia ri tuko to consider that aigithia ri after miaka iri kana etatu ri kana miaka etano ri haria agurire ciringi 200 kana ciringi 100 ri ni akahota kwendia milioni 1 kana 700 kana milioni 3 kutumika sure to kuigithia muigithia araigithia turathi kumwetha haria kuna development cirahandika kana development ciambitie kuhandika niguo tondu ona njugaga atiriri na ciugo cikoretwo ngiciaria kuma ria ndokire kwa Inoro tiri nduteyaga ungigura broti 200 umuthi thutha wa miaka 3 ina ukendia 200 yes ta for example adore magurire phase 1 ya Sky Garden Nyanyuki twamendage ciringi 125 eno turendia muthenya wa umuthi turacire ciringi 230 ukundi kuna ni mundu cio upgraded na kina 100 mwaka umwe yambate na ciringi 100 na weka wa mugunda ri uguraga we ugathie tikindu urabatara ati utinde hau anga ukirimira ukahura dawa ni ukagura we ugathie kanjia kuongerera ne kambia kuongerera ki value riu umuthi umwe na migunda iriku ni kugutigarite tuna mugunda kure mwana wa Nyanyuki turacide ciringi 230 50 by 100 tunamona kure tunamugunda munene ha makutano turamita Dhahabu Villas o ha makutano na barabara ya ni rekro dual carriage na ni kilomita 10 kuma makutano town koguo ni turamende ciringi 350 broti igana atia sorry broti ya 50 by 100 yes igwa ko mundu agwa kamuci mwega muno hau agwa kamuci na mbi gwika atia guikara no tuna project nene muno turarikiriria kure mona wa Malindi tutiri tuka ha kwendi horo wa Malindi na gitumikira gikitamo muigithia aume gukumona wa Nairobi aikuruka kure mona wa Malindi na aria me Mombasa na aria me Malindi maigithia thini wa project ino. This project is very big. It's about 500 acres na ni told that almost 350 acres niko higa turahiga project ino na project ino it will be a gated community it is a city tumetaka Dhahabu Green City na ni city nene muno twabite kwenja dam twabite kuhucia kuhucia mai kuma haria mari twejete borehole
to broti uragura haha uragura kindu gitagwo muturire na muturire na muturire muraihu niki kingituma wigithie guku mona wa Dhahabu Green City mona wa Malindi wa mbere Malindi town miaka 5 irariho ira control economy yao ni andu metagwo Italiano na Italiano riu ni mambite gucoka kwao ni hindi mu Africa rona opportunity ya kuigithia thiini wa na kwambia control economy ya Malindi. Last year thirikari ya UK ni yaheanire almost bilioni 7 niguo Malindi town yambie ku renovate na mai mambie gwikwa mai mambie ku pipe kule mona wa Malindi na thiini wa thirikari ya UK na ni kuhenete kwe investor maroka ku invest the tallest building in the world ire irako tiga Burj Khalifa ire gukorwo imona wa Dubai the tallest building ire ko igiako igukorwo igiako kule mona wa Malindi na nikiona mwirori akirorera hare ne ona city ire tuko tumifangitio it is well planned kuna farafara na sira grade kuna petrol station kuna mukao turagweta Dhahabu Hotel na kuna police post ku theini tuheanete mugunda na twambe gwaka police station kono tuta kwambe ku develop itura riu na ni gutiri na industry theini wa itura riu mai mekuo andu marenda kurima ngũkũ kindu piwa kienyeji kire turiaga haha bypass hawa Karusi haya ng'ombe mburi guku nikuo itura riria kwigithia wathakarai ni guthakai ni hakuhi na ki guku ni hakuhi na kambuni nene iraka eto Solar Globotech magurite eka 400 na ni mambitie gwaka solar na ugethi hau ndo ngiga wi Kenya ni ure wi guthaka kuhana taruraya niguo na Dhahabu Land Limited ha tutira kuhe brot na ciringi 500 turakuhe brot na ciringi 85,000 ati yes ndiria ita kundu kuhana o yes brot ya 50 kwa igana 50 by 100 nogo we urenda kugura eka turakure na ciringi 350 na undu wa kugegania title deed cieredi yes eke mwe 350 50 yes title deed eredi cieredi brought ya 50 by 100 ni ciringi 85 peke yake no tuna are Christmas offer ni ciringi 65 60 ukeherio ciringi 25 o uguo icio ndwakihokeria thiguko yes na undu wa kugea mugunda uyu witu uhutitie farafara ya rami ya kuma Malindi ukagina Saragate bypass farafara yo ri ni ikorwo na tourism the reason why turatake this project mwena ucio tondu farafara yo ni igeragera tourism amagithi kure Savo National Park ni mathia atari are meko turiganite na Solar Globotech magurite eka 400 na ni solar ni thitima ira generate hau andu ni marandikwo hau ni andu 1,000 na kindu tukarigani na haria Baricho Water Project inene muno ikagwo hau na investors aigime meneyo na nikyo gina umuthi thirikari ndagina ku extend Malindi International Airport niguo ituke nene na niguo aigithia mambie guka kwi mwena wa Malindi na nyumba ira the tallest building yako mwena wa Malindi umenye Malindi ni guko Dubai ya rucio kabisa riu tukehamirihire no ngorwo ndenda ikeno imwe ya 350 kana kia giki ndaigwa wanjehereria 25 wajira ni 60 no tari gitikire na mbeca icio ciothe hamwe tugutwarana ati hau the Dhahabu Land Limited to biashara tu tuda gutwarana na muigithia o kahora wari ha cash brought ya 50 by 100 turakore na ciringi 60 niguo wari hana installment wari hana ciringi 85 ukabuku na ciringi 30 balance yugakiria na mieri igana 6 interest free warikia balance ukanengerwo title deed yako uguo Njogu ri ndina my friend ha retwo Njogu yes Njogu aranjira atia Njogu aranjira ati aikaraga kure Rwai na mushara wa kare ho 15 yes na Njogu ni arenda broti mutare ucio rare ho 15 slogan itu ikoragwo maundu matatu tu peke yake wa mbere ukanakiria wina kio
tutwarane nawe thabari tuki twi hamwe. That's number one. Yes. Gutiri mbeca nyingi na gutiri mbeca nini. Na kire na thabari nene ya bagina ikinya ki rimwe. Dhahabu Land Limited tutwaranaga nawe ikinya gwa ikinya. Niko tugaga we are your reliable investment partner. Good. Yes. Nike kege partner. Good. Yes. Nike kege tuma. Ni data muigithia data muojoria. Yes. De hoke Dhahabu Land Limited. Ndaririkana handu hau. Wabere rora track record ya Dhahabu Land Limited. Miaka iyo itano tukoretwo thiini wa wigithi wa migunda. Tuhenete title deed makiri ma title deed 7,000. Wakeri tukite makiri ma project 58. Na project 58 ni kuende project tukite na sikari ikirira. Na wakati udure wa bata muno uka office-ini citu iko thuthuria wa Dhahabu Land Limited uria andu aria maigithitie uka worore track record uko migunda-ini itu rore twikite migunda-ini itu woka wandu kambe kuri ha mbeca aba uke wone twambe tugutware kure mwana wa Nyanyuki wone development ile twikite kure mwana wa Nyanyuki ni tondu tunafatana mwigithia uriroka kuigithia Dhahabu Land Limited na niyo makoro matwandikite wira. Yes. No acokia wega. Ni ngoda goka kuona Marindi nyambe nyone hau atia Marindi urabuku ogo nwenda ni tondu wa rugendo ru nene urafatara okubuku na ciringi 30. We wathi wona abroad ya gukenia ukariha ki yothe na tuna site visit Saturday no na Saturday no ya next week. Yes. Haya. Na tugatura andu kuma Ruiru town na bathi cito cia VIP executive bus kuna wifi ina rwimbo ina ite cia recliner yani uraigwa ta wi ndege-ini ukigera guku ni tukarugama handu turia kahotero tukarugama haria mutitu wa ndege turia kage kahotero tucoke tuikuruke Marindi twakinya Marindi niguo tuthi twi refresh. Yes. Tunywe breakfast tuthi tune mugunda to kinya rucine tuna mugunda tuthie wa confirm mugunda yaku uthi urie raji ducoka tugutware mukawa-ini witu uthie beach-ini withamba na mai ma cumbi utufire kwagirire warikia gutufira tucoke tuwe bathi citu hwaini tucoke tuke guku ki tucoke mwana wa Nairobi. We wi Mombatha kuna bathi tugakorwo ki thini wa Mombatha town. Yes. Na rugendo ru ni rwarikana ndugigitwara hi mundu umwe na bathi ngima kana andu eri twambe tucokanirire tuikuruke ndina group nene muno haha. Yes. Ndenda guikurukia ku tuikuruke kure mwa tuna tayari kuna andu mabukite ona kiroko kio muthe andu makinya andu 100 tukamatwara na turamenya next week Saturday nigo tugakona site visit ire neki nene muno na tugatora andu makiri ma andu magana maigana meri koguo we no kuhura thimu yo namba ya thimu ubuke giti giaku no reserve brot ki yaku. Heana namba itu ni huthu muno ni 0707 177 177 chokera 0707 177 177. Yes. Aya ndirerwo namba yo ona iri TV-ini yaku mwiroreri namba ya Dhahabu Land Limited webukire nigetha uthie ukione ngondu na teri nduteaga teri ni mbeca riu kama uri wa Dhahabu ri hekiria gioka haha na ni wega nguritie nigetha utaririe mwiroreri uyu wakwa ni wauga ati title cia tayari. Yes. Ciandikitwo title ciandikitwo Dhahabu Land Limited. Iga paso kau kanini ka 50 by 100 kana yo ya acreage ona wathi watu kuri citiro thiti ya kuri ndukwandikirwo plot number 10 ukwandikirwo plot LR number ona beko ni kure mugunda ndiandikitwo plot 11 yandikitwo LR number 3464 kana 4365. Yes. Title ne ya Dhahabu riu twire karugano ka riri kana mutaratira wa riri ndoka ndagura ri riu yeherio kumeheria Dhahabu Land Limited ekiro kama ukangethe. Yes. Woka gwa Dhahabu Land Limited uka uingira office-ini citu uikirio mapu usagure brot yaku warikia gucagura brot yaku ri uka ugatiriri
wenda ni gwika search ugutuma no kure Kilifi town weke search yaku weka search yaku weiganira ri uka office wari ha deposit ya ciringi 30 kana wari ha cash ya ciringi 60 ugutiga wa submit indo ithatu KRA pin yaku passport photo yaku igiri na copy yaku ya gibandi ogoro mwe chama na tuna discount nene mono ya dole me chama ogo mwe chama muko submit indo icio ithatu cia officials aigana atatu na certificate yake ya kiama ugo tuhe othi kumirongo itandatu tu peke yake only 60 days na ndo toge sikinye dikumirongo kaigana itandatu tuike transfer yume kwiritwa ria Dhahabu Land Limited yoke kwiritwa ria Kamau wa Kangethe kana Ani Njoki Kimaru weka uguo ri no gugika tukagweta mweri-ini wa December kana January tukunegera title deed ki yaku na wariha gwa Dhahabu Land Limited igutumagira SMS ini yaku thimu-ini na igakwa-update ngina thiini wa email yaku na portal-ini ya Dhahabu Land Limited niguo ki wewe diaspora kura mwana wa US tuneroria ingi matwiragira kura mwana wa US ungituma mundu athia agure riera na hau au agura gwa Dhahabu Land Limited no ginya utumiro SMS yaku thimu-ini yaku o ikono wahena correct ki information na niguo twenda kuri andu aria me diaspora muno mere maratwirorera muno ne turenda muigithie thiini wa Dhahabu Land Limited na system situ na customer service itu ne tume improve it na njira imwe nene muno niguo tutikire kia mundu uria we diaspora muno tondu mundu uria we diaspora ndakoragwo ni akigithia bururi-ini wao atunyagwo ringi ni brother yake ringi agatunywo ni sister yake ringi agatunywo ni cousin yake ringi agatunywo ngina ni andu ao na arata ao mundu agatunywo ni brother yake ndio ndaigua agakinya guku aguraga bro auga ni gwa karaka agoka akahura nyumba ya Kamau wa Kangethe bisa akamutumira ageci ni gwakirwa agakoni brother yake agikinya guku bururi wa Kenya aingi mafintagira airport kana akinya kwao aga collapse gina gakinya ni muru wanyina kana mwari wanyina ndaretikia gugi no besa matumaga na matuina gataitu didi ciao in fact adore me gaf adore me diaspora Texas Canada adore othe me igicigiriro icio ciothe moneti oruo no wagura gwa Dhahabu Land Limited wariha na watuhurira namba ya 07 177 watuma the correct information utume email yaku njega namba yaku diaspora umitume wagura tu peke yake wariha iri gutumagira email gakwira wariha ciringi 100 watiga ciringi 200 na brot yaku ni weno the next installment igagutumira ki update. Good. Wafici cianyu cieko Kamau Dhahabu Land Limited. Ofisi itu cikure mwena wa Thika. Building etagwo Erica Plaza. First floor. Wakinya first floor ni gutukwara hau. Kana head office itu ikoragwo ha Ruiru town. Building etagwo Dhahabu Greek Tower. Hakuna stage ya reli. Na wakinya hau stage ukwambata fourth floor ni gukora staff aitu na arutitu aitu othe awira are magutungatira uria kwagiriire. Good. Riu ri mukoretwo kuo akodi kuhitia nyitire wauga miaka uyu no mwaka wa gatano wa Dhahabu Land Limited. Mwajiririe Dhahabu Land Limited mwena muoroto uriku kioneki kiari kiriko kama unadira kurigo ta MD Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Muoroto wariki muoroto itu twita Dhahabu Land Limited nitokura twarorire ithenya riria rikuo ya andu aria matari na migunda na andu aria marenda kuigithia migunda ringi magatungana na turia nime magatungana na guoko kuru tugona twaikara thi twita directors ya Dhahabu Land Limited tukiona ni wega uria tungioda tungihuri ithenya riri na kioneki gitu twita Dhahabu Land Limited ni guceto andu milioni 2 magie na micii yao na to mucitu magena kundu kungitwo kwao handu genuinely na tani data kama personally na chairman witu bwana Joseph Chege ni twakonetwo aya wanakonwo ndona kono
ruo ruu rwa mundu gukonwo rwi ruo ruingi muno wakonirwo atia kama ngithi ngirwo ngihurirwo thimu ngwirwo kwina mugunda handu hana tugithi tukiona tutikire due diligence ure kwagiriire na mbeca mwathire kugura tare mugate tare mugate na tutiekire all trust o mundu tukigithia ciringi ngiri magana mugwanja neo ri yari thithino ire yari nene muno muthenya ungi tukiroka mugunda twakorire mabanga andu matweterire na mabanga tuthite gwikira mugunda bacon kuguo mugunda no igirirwo andu angi wenderio andu aingi yes riu ruo ruria mundu aiguaga na tukiuga tweta Dhahabu Brand Limited gutire mukenya ungi ukagerera ruo ruu riki mukigea na kioneki ya Dhahabu Brand Limited ni kugena mugunda na bei ya thi na handu hega na handu ungigura na wambie gwikara good riu ri tucoke haria ha Malindi ekemwe ere ndangiri magana 350 yes tariu ingituma ino ni uyu ni gwa ngiri 30 ni 50 kwa igana yes uyu wa ika ngiri magana 350 ndirona ibe njega yes ingikona ta ngiri igana no nyambe njigirire ukuigira ciringi ngiri igana rimwe balance ukire na meri igana itandatu interest free ugo ni kuga citigare 250 ngiri magana 250 ugaena ithathatu yes 40 ogiri 40 o mweri kumwe ta ngiri na magana 500 o muthenya yes okay ni kaundu kahuthu na niko Dhahabu Brand Limited tukita kuhuthiria muigithia aigithie kwa njira ki huthu muno na hari aragura one value yake ya pesa uyu wa Malindi ni mukete maundu mari wajiriri gutwira Kamau ni mu development yani ona ithu personally ni twambirie gwaka nyumba cia servant quarter aitu yes that's number 1 number 2 ni twejete borehole number 3 kire kirambie kwambie kwenjo ni down niguo mai mare ma borehole mahoro hare borehole ini magoka makaitirwo haria damu-ini maitirwo haria damu-ini niguo ka breeze kau ka damu iyo ri kakambie kwen mai macio ri makambie kwenera koguo ni rude turathondeka kure mwena wa Malindi ni kuri magwo watermelon bebe ekemwe ungirima bebe kure ekemwe mwena wa Malindi ni kuma ngonia 60 cia bebe cassava eduaga wega muno miaga macungwa maduaga wega muno mainafu in fact andu aria makurima mainafu rinafu ria Malindi riko riga no Kamau na wariria ta we no kwendete gacukari kau no ria mainafu maigana matatu yes andu aria makurima mainafu pineapple na popo yes na mafafai na nikigonire thirikari ya Kenya igithi kuria muradi munene muno maruguragia witagwo Garana Kuraru na nika nyingi muno na ni marimite bebe nyingi muno ni mekite testing ya indo ciothe no twakwira ati kiri wagura mugunda uyu ekemwe niki ungirima yes na tuna haro turatenga haro ra makugura mugunda mangembia gwika atia kurima thegi muno he kindu kingi ndiciragia horo wa kio ndikana nyune muciragia undu mona mwiroreri community ire surrounded kura mugunda uri die kana die community ya Malindi hana atia tondu nona ithu ni ageni turi ageni twathie kugura ku yes tari ungethi kuruta kujirite kuria na nyuki kuria community ria gukora etiguo yes tukwamukirwa atia tondu ithu turi aigithia tuoka kundu kurina wenyeji yes that's very good na kege kwire Dhahabu Brand Limited tutikakia ya andu aciothe in fact andu aria magathi kuo mweri next Saturday ya Saturday ya mweri uyu ya wiki ino ingi tuthiaga andu itura riu othe tukamanyita tukamira ni ari anyu ni brother cianyu na sister cianyu ni wa Kenya wenzenu ni Kenya wenzenu wa mbere Dhahabu Brand Limited ni tuhete itura riu rigima mai ma kunywa okay that's number 1 number 2 andu aria Dhahabu Foundation ni tuwete makrima acia na 25 kure mona wama project akwina project iyo itu andu aria turathomithia thukuru
Number 2, community area are elderly people, andu aria akuru. Andu aria akuru. Na andu aria disabled. Tuna thukuru tuthomithagia tuwete ya disabled. Tumefindaga o mweri. Na andu aria akuru na children home resi area yo tumafindaga o mweri. Na ni customer aitu mamatwaragira irio icio. Ko ara tugathi Saturday no giroka. Tugathie gina kumatwarira ki gina irio. Haya, good. Ndenda tuikirie no mbere yo Karanja wa Ndungu ari kuria Gatanga ni akugeithia. Ndagithika muno. Ajira kama ugeithia njamba yo ya thahabu. Haya, hekiuria kirori haha kiariri kama u. Wapi swali. Githaiga aroria title cia maridi ni leasehold kana ni freehold. Githaiga anauliza hivyo. Title cia maridi ni freehold. Freehold ni kuga gutire tire ni renewable after miaka 99. Leasehold ni renewable after miaka 99. No freehold de gutire hindi ukarehera gina kiria county isi cia county. Yes. Igebukai nikiuria ndona gikurio muno haha ndabuka arabu twathie ri unjire haria neho hatigaru hage kungania no mbeca cia gutugucokeria kana tukuprefire tukwethere hand tukuhe project ile yake mugunda witu ni munene muno na mugunda witu ni takana nire twiragirwo ni mutamburuku wega muno ni muigananu wega fiu drainage is sawa. Yes, gutire handu toka kurwerera ithu gutire handu ati ugakurwe gutire handu gukura hena ihiga na riu guothe murendia bei imwe kana ndoni no ngikora ringi handu hena ruwi hena ithanje no ona teri ni ucenjagia tari ungithie kundu ta Memburi ni kwa kumwe kwi Maram ungi gwi Cotton bei tigo o commercial protrasi de ciringi ngiri ekemwe turasi ciringi ngiri 750 gutire kindu kingi bei iyo igi ni we imwe neguo thengio tuikirie nigetha twacokereria thie na mbere na kurora ciuria Audu mwana maoni maria maroka studio uyu ni umemerekia murihire ni Dhahabu Land Limited na no kigure mena deal jaga ya mugunda mena gwa kura mwena wa Malindi twina Peter Kamau wa Maina newe managing director wa Dhahabu Land Limited na ukunyoke Kamau otomai yes kia ureherwa turacokereria